Ate ni gukira uguo. Dirina ugen gukira. Gwa kahinda karaya, mũtumia wa Samido ũrĩa ũĩkaine ta Eddy Nderitu akoretwo akĩonio wendo mũno gũkũ nenda-inĩcia ũkinyanĩria na njĩra nene mũno na nĩ andũ a ikĩro ciothe. Eddy Nderitu ũrĩa gwa kahinda gaka athiĩte na mbere na kwĩikarĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA marĩ hamwe na twana twake mĩeri mĩingĩ rĩu kuma rĩrĩa agĩkorirwo agĩthiĩ na gĩtũmi gĩa gũkiuma gũkũ bũrũri-inĩ akorirwo akiuga atĩ we rĩu nĩ akorwo akĩeherera kĩhiko gĩake na agĩkorwo akiuga rĩu atigĩra mũthuri wake Karen Nyamũ ũrĩa akiugire atĩ nĩwe ũrakĩmũbatara mũno makĩria no Eddy tiwe na akĩhinyĩrĩria na kuga atĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ we agagĩkorwo kĩhiko-inĩ kĩa atumia erĩ na nĩkĩo gĩgĩtagwo polygamous family. Na Eddy Nderitu kumanagia na hĩndĩ ĩyo akoretwo akĩonio wendo mũno andũ kũmũrokagĩra rũcinĩ hĩndĩ ciothe ekĩra posti makamwandĩkĩra ndũmĩrĩri thaka mũno cihũirwo nĩ wendo mũingĩ na nyingĩ mũno cia kũmũmĩrĩria. Eddy rĩu maũndũ maroneka ta mekuoya mwerekera mwerũ na rĩu Eddy Nderitu nĩ akoretwo akĩgarũrũkwo nĩ arĩa maragĩkoragwo makĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri cia wendo mũno. Eddy ambĩrĩirie kuonio wendo ngĩkũririkanio hanini kũrĩ o mwaka wa 2020 na nĩ rĩrĩa Karen Nyamũ akorirwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ arakĩrĩgĩrĩra kana ga Samido gwakĩrĩ mũthenya wa baby shower yake ya kana kao ka mbere na Samido karĩa agĩtaga Sam Junior na gũtirĩ mũndũ woĩ atĩ kana hihi nĩ mũritũ na nda ya Samido. No Eddy we mwenyewe nĩwe wakorirwo akĩhumbũrania ndeto icio na gũgĩkoragwo kĩhiũha mũno. Thutha ũcio thutha wa drama nyingĩ mũno gũgĩborwo Samido akĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ akĩapologize na agĩkiuga atĩ we ndangĩgĩtiga mũtumia wake Eddy Nderitu no atĩ kana karĩa mekũgĩa hamwe na Karen Nyamũ nĩ agũgĩkorwo agĩkarera. Eddy thutha ũcio maũndũ matiagĩthire ũrĩa twakĩrĩgagĩrĩra Samido magĩcokanwo makĩgĩa nginyagia kana kangĩ na drama ĩgĩgĩthiĩ na mbere na gũcika kũrĩa nginyagia magĩkoretwo magĩthiĩ kũrũĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai kũrĩa Samido agĩthiĩte mũgithi na ndeto ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩarĩrio mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na thutha ũcio rĩrĩa Eddy Nderitu agĩkorirwo akĩgĩa kana gake ga gatatũ nake Karen Nyamũ akĩgĩa kana gake ga kerĩ rĩrĩa maũndũ monekire makinya mũico na Eddy akĩbunga thabarĩ na ciana ciake na magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA kũrĩa akoretwo rĩu gwa kahinda. Eddy arĩ kũu andũ nĩ maragĩkoragwo makĩmuonia wendo mũno o tigagia thutha ũyũ makĩria rĩrĩa Samido aragĩthire kũmũcerera. Kuona hau kabere Eddy Nderitu akorirwo auga atĩ Samido arĩonagĩra ciana ciao gũkũ social media na nĩ kuona hĩndĩ ya Christmas Samido nĩ akorirwo akĩinũkia Karen Nyamũ na ciana ciao kũrĩa mũciĩ kwao gĩcagi mwena wa Nyandarua Oljolok. Na Eddy Nderitu agĩkĩoneka atanakenio nĩ ndeto ĩyo makĩria rĩrĩa andũ makorirwo makiuga atĩ rĩu Karen akorwo akĩinũkio nyũmba ya Eddy Nderitu. Na hau nĩho agĩkorirwo akĩdeclare na kuga ũguo Samido agĩra ciana ciao gĩtĩo na njĩra ya gũkĩinũkia mũtumia ũngĩ nyũmba yao atĩ rĩu aragĩcionagĩra gũkũ social media. Eddy ona mĩeri ĩtathiĩte mũno Samido aratuma thabarĩ na gũthiĩ kuo. Tũrakĩona magĩspend kahinda kega mũno marĩ hamwe na nginyagia we Eddy mwenyewe mbica igĩkorwo ikĩrekererio hamwe na video Samido agĩtwarithia ngari yake. Eddy mwena wake Eddy Nderitu ona kana Samido matiakorirwo magĩkĩra mbica ici no Eddy mbica ici nĩ ciagĩkorirwo igĩkinyĩra mũingĩ gũkũ nenda-inĩ. Na rĩu kĩu nokĩo gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte Eddy akorwo akĩgarũrũkwo. No kĩrĩa kĩragĩtũmire agarũrũkwo na kwandĩkĩrwo ciugo ndũrũ mũno nĩ fans ake nĩ rĩrĩa arakorirwo agĩkĩraga video kamwe gake arĩ na gakuo gakuhĩ mũno agĩkĩdance ekĩrĩte heels cia red. Akoretwo agĩkĩra tũ video akĩdance andũ magagĩkorwo makĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri thaka mũno no Eddy rita rĩrĩ arakorirwo agĩtũngio mbara ya mĩario mĩario mũrũrũ mũno o nginyagia arakinya handũ arakorwo akĩreply fans ake agĩkĩmera ũguo mareciria tiguo gũkĩrĩ. Na ũmoretwo Rosi no ũrambĩrĩ na kũmwĩra Eddy are you still praying or replaying around cause we ararĩkia na imoji icio cia gũgĩtheka. Na komenti ĩyo ĩroneka yakĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno kuona kũrĩa mwena wa TikTok ĩrarikĩrwo nĩ andũ 592 mũirĩtu ũyũ arorĩtie Eddy kana no arahoya tondũ rĩu nĩ akĩoneka nĩ ambia maũndũ mangĩ. Mũtoi wa dad na akĩarauga dress aliambiwa dress short ndo Samido hawezi mtoroka tena. Rĩu nake agĩkiuga he ĩno dress agĩkiuga hihi kwĩ mũndũ ũrakorirwo agĩtara Eddy na kũmwĩra atĩ Samido akĩendete tũkuo tũkuhĩ ndagũgĩkorwo akĩmũtoroka. Nake ũngĩ nĩ Karo arakorirwo akĩmwĩra Eddy are you still praying ama pia sisi tuache ũyũ aragĩkorwo akĩenda kũmenya kana hihi Eddy nĩ akoretwo akĩhoya ũrĩa aragĩkoragwo akĩra fans ake mathiĩ na mbere na kũhoya.
agekenda kumenya ati angikorwo Eddy ndaragikorwo akihoya amwire matige. Ungi nake muhuthiri wa TikTok arauga I come in peace, hiyo dress hairiti shangwe. Uyu aragikorwo akimwira we ndari na uru no ati iyo dress ti njega na turakiona andu angi 790 magitikaniria na ndeto iyo korwo ni maragikorirwo makilike comment iyo ati dress ino ya Eddy ti njega. Ungi nake ni mama ke twins arauga nothing but prayers, continue praying alone where I walk naked, anyway team Samido forever. Oya gikite kaneria na kuga atireu Eddy ni arakioneka ndarahoya ati aria makihoya ithanagia na akira magitaga team nothing but prayers o magithio na mbere na kuhoya where team Samido. Nake Maureen arauga senator all day all time. Oya gikiuga atireu we agikoragwo edete karani nyamu. Anita Abi arauga this only happens when you pray and you don't see the result. Unapiga maombi teke unaanza kuvaa kama hakuna kuna. Huyo agekiuga ati video ino ya Eddy Nderitu irakionania ati ni mundu uhoete no ati ndarakiona result cia mahoya make na ati agagipiga mahoya mateke na agakiambia gwikira uria kwenda tabs haria arauga I'm feeling shy on your behalf. Huyo agekiuga ati we ni araigua thoni on behalf ya Eddy ni undu waga kugaka andu aingĩ mũno magĩtĩkanĩria na ndeto ĩno kuona komenti ĩrarikirwo nĩ 481 andũ magana mana ma 81 nake macemaina arauga hizi ndio results za nothing but prayers ama ũyũ agĩkĩoneka arĩ na ciũria nyingĩ mũno na kĩeha agĩkĩũria Eddy kana maya nĩmo maumĩrĩra ma mahoya nake ũngĩ nĩ wahomia arauga the dress ajareta shangwe darling nake ũngĩ nĩ CD arauga she has fake friends cause ain't no she has a fake friends ũyũ agĩkiuga atĩrĩu Eddy akĩrĩ na arata feki atĩ kuona gũtirĩ mũrata ona ũmwe ũrakorirwo ũkĩmwĩra dress ĩyo yake ti njega nake agal toto arauga nothing but prayers naona mkiomba peke yenu ũngĩ nake nĩ Yunes arauga we comment section ni nothing but true nake ũngĩ nĩ Mujoroge agĩkiuga people saying the dress is not okay from their bedsitter single room in Githurai ama Kayore. Uyu nake agigite ti aria marakoragwo makira Eddy ati gakuo ti kega agikiuga maramwirira ugo mari bedsitter ini ciao kana single room cia kuria Githurai na kuria mwena wa 45 na ungi nake ni Teza aruga what are these usianguke mama na hizo heels alafu trying taking apple cider vinegar for that tummy ipugue kiasi it helps looking pretty uyu agikimwira agerie ne menyerere ndagakigwe na ni heels icio aragikruka nacio hau stairs-ini oho aragikorwo akimutara na kumwira ati akoragwo akinyua apple cider na vinegar ati na nigetha tummy yake ikorwo igipungua na Eddy arakorwo akioneka ategukenio ni comment iyo ya mwiritu ugwetwo Tess aramucokeria na kumwira navarishwa vinono acha ni enjoy mwiri nitapunguza nikishimba uyu arakorwo akiuga Eddy ati we gwa tha ici ni ararishwo vinono na ati gwa kahinda gaka ndagukitindanira na mwiri wake agukiamba kuenjoy ni agakorwo akireduce baadaye ũngĩ nake nĩ Njoki arauga whoever advised you dear to wear this dress should never advise you again cause it is giving kenyeji vibes anyway I come in peace ũyũ agĩkĩra Eddy hatharani na kũmwĩra atĩ ũrĩa ũramũtarĩte kĩre dress ĩno arakorirwo akĩmwĩka ũru mũno na atĩ hĩndĩ ĩngĩ ndakanakorwo akĩmũ advice nĩ amu atĩ ĩragĩtũma ahane kĩenyenji no Eddy aragĩkorwo akĩmwĩra atĩ we oka na thayũ na ndakĩrĩ na ũru na Eddy Nderitu aragĩthiĩ na mbere na gũcokeria fans ake agĩkĩmeraga we ndarĩ kũu na ndarĩ na ũhoro na gwĩkorwo na weight ta ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩmwĩra apunguze no atĩ we gwa kahinda gaka arakĩenda kũenjoy nĩ thengiũ kwa video ĩno